Mtu aende, mtapata mtu hapa amenini, amezikwa pale pamemea. Ngatho nĩ ũndũ wa gũcoka andũ matigwo magegete makĩrutaga mawoni ngũrani thutha wa kuona video yarekererio yekĩtwo nĩ kamũhunjia ta prank kũrĩ Grace Mwai, akĩra Grace we nĩ amũnogetie na nĩ anogetio nĩ kĩhiko kĩu kĩao. Nĩ video yatiga andũ na tha nyingĩ mũno kũrĩ Grace Mwai nĩ kuona maũndũ marĩa ahĩtũkagĩra ekirĩire kĩhiko-inĩ kĩao na kamũhunjia. Hana akorwo agĩ comment thutha wa kuona video ĩyo na auga, "Don't ever ignore what people say during pranks. These days people are hiding in pranks to talk their mind and what is in their hearts. Unfortunately, the other partner don't understand, only for prank to come out to be true later." Marion Kelly onake nĩarorera video ĩyo na andĩka auga, "That's the problem of marrying someone younger than you. The age gap ilikuwa kubwa sana. Hope she gets a man who loves and appreciates her. Juu Grace is an amazing woman." Ndikwaria maingĩ, no ngwenda ũkorwo ũkĩrorera video ĩno yagĩtiga andũ mahingũrĩte tũnua twao makĩona maũndũ mekĩtwo nĩ kamũhunjia ta prank, na marĩa rĩu maronekana tamo manogirie Grace Mwai na akĩiga kĩhuko kĩu kĩao na kamũhunjia thĩ. Mi nimechoka, nataka mimi aende. Nini? So did you really have to do that in my presence? What? Did I have to Unajua, do what? I, in the first time I didn't even think ulikuwa unaongea kunihusu. Kwani ulikuwa unafikiria naongea kuhusu nani? I thought it was even somebody else. Kwa nini? Did you really have to do that in my presence? Si hata mtu anatokanga nje mna discuss vitu Anyway, sina zingine. Hiyo time and I don't have that energy to argue with you. Me, I'm tired, nimesikia nimechoka na penye nimefika nitafura kichwa kwa sababu yako. So why are you calling mom? Nimekwambia nimempigia na nitapigia hata everybody if I have to. I have to let them, I have to show them hatuko na wewe. So what you do, jipe shughuli, mami, eh? I don't have your time, I don't have your energy na sitaki kukasirika. Is there something else apart from this? Where did this come Unaona hiyo kuongea, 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 hiyo ndio inaniirritate.